Nĩndakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa mana. Mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ kega Ngai atũhe twaranĩrie na tũmanĩrĩrie twĩkĩrane hinya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrĩa Ngai egũtwambararia mwaka ũyũ wa 2023. Ĩno nĩyo ĩkoretwo ĩ topic itũ kuma rĩrĩa twarugire mwaka mwerũ, tondũ twĩna mwĩhoko na nĩtũretĩkia atĩ mwaka ũyũ wa 2023 Ngai witũ nĩegũtwambararia, na nĩtũkuona guoko gwake gũgĩtwambararia, gũgĩtũma tũkĩre mĩhaka. No nĩ kũrĩ andũ matũraga mĩhaka fulani atĩ no ũkinyire handũ hana. Ndetĩkia mwaka ũyũ Ngai nĩegũtũteithia tũkĩre mĩhaka na tuone wega wake na njĩra tũtarĩ twa experience. Angĩkorwo ũtũraga operataga thĩ, Ngai atũteithie mwaka ũyũ wa 2023 tuoperate na grace ya igũrũ na tuone guoko gwake gũgĩtũrũĩrĩra na agĩtũhotanĩra, tondũ icio nĩ ciĩranĩro cia Ngai na Ngai nĩahingagia ciĩranĩro ciake. Ngai angĩrogocwo. Ira nĩtũronire atĩ andũ a Ngai no mathereme kũrĩ arĩa angĩ marahuka. Isaka ahandire hĩndĩ ya ng'aragu na Ngai akĩmũrathima akĩgetha maita igana, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Na tũrona atĩ to nginya Ngai agũthamia hau ũrĩ, to nginya Ngai akũrute family-inĩ ĩyo, to nginya Ngai akũrute bũrũri wa Kenya ũthiĩ US kana mabũrũri marĩa mangĩ nĩgetha succeed. Na nĩnjugĩte haha ndanĩthiĩ US na ngakora andũ mara struggle, mathire kũu makĩciragia maũndũ nĩ mega, no magathiĩ kũrĩa unfortunately maũndũ magacenjia na magatuĩka gũ struggle. To nginya Ngai akweherie kambuni-inĩ ĩyo nĩgetha mũtũrĩre waku ũthereme, no akweheria ngĩenda, no angĩaga gũkweheria. Nĩtũronire atĩ Isaka ahandire kwĩna ng'aragu na akĩgetha maita igana. Ngai nĩarathimaga ciana ciake kũrĩa guothe marĩ, na tha ciake nĩimakinyagĩra ona kũrĩa mũtũrĩre ũngĩmatwara. Ũguo ndũkanone atĩ ta kĩrathimo gĩaku kĩrahindwo nĩ kũrĩa ũrĩ, Ngai nĩatũrathimaga na Ngai tha cia Ngai nĩitũkinyagĩra o kũrĩa tũngĩkorwo tũrĩ. Na mũthĩ ndĩrenda tũrore mũgarũ wa topic ĩyo. Nĩtũronire no ũrathimwo wĩ mũciĩ, nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũkarathimwo wĩ mũciĩ na ũkarathimwo umagara. No rĩu no ũkinye handũ mũtũrĩre ũgũtware in a different environment. Nĩndĩraririkana ngĩ-address my sister ũkoragwo Saudi Arabia, na ira na ndĩramwĩra tha cia Ngai no ĩgũkinyĩre even in a foreign country. Na reke ngwĩre my brother na my sister, no njage kũmenya which hostile environment ũngĩkorwo ũrĩ, environment itarĩ njega ũguo, kũndũ ũrona ta wĩ mũgeni. Na reke Ngai arathimaga ciana ciake irrespective ya kũrĩa mangĩkorwo marĩ. Ririkana mũndũ ta Jusufu, ũthiĩ kwa Potiphar ũrahũthĩrwo ta house boy, no tondũ Ngai arĩ hamwe nawe ũgatherema, tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Nĩmakũrute kũu magũtware njera, ĩta ũrĩa Jusufu aikĩrio njera, presence ya Ngai ĩrĩ hamwe nawe no ũgũtherema. Hana Musa wĩ kwa Firaũ ũrĩa ugĩte ciana ciothe cia Hibiru no nginya ciũragwo, no tondũ Ngai e hamwe nawe ũgatherema. Na njĩra ĩngĩ, ti kũrĩa tũikaraga gũtũmaga tũthereme kana twage gũtherema, nĩ Ngai ũrĩa ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Tũtheremaga nĩ ũndũ ũrĩa tũnyitĩte guoko, nĩ ũndũ ũrĩa tũkuaga, nĩ ũndũ ũrĩa tũrũagĩrĩra, na ũrĩa tũheaga ũhotani thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngĩaria ũguo nĩngũririkanaga ũhoro wĩgiĩ mũndũ tũĩ mũno wĩtagwo Danieli. Danieli ndĩramenya nĩ ũmũĩ. Danieli nĩ kuoywo moetwo bũrũri wao, na ti kuoywo mathamĩtio kĩa hinya kuma bũrũri wa Juda magatwarwo bũrũri wa Babylon, handũ haraihu mũno maumĩte Israeli harĩa ĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, magatwarwo kũrĩa Iraki ĩrĩ. Ĩyo nĩ distance nene mũno. Na reke ngwĩre nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno makinyire handũ na makĩhuka, magĩkana wĩtĩkio wao, amwe magĩkua. No Danieli mena na kĩana ũmwe etagwo Shadrach, Meshach na Abednego, Ngai agĩtũma mathereme kinya bũrũri wa ũgeni tondũ arĩ hamwe nao. Na to gũtherema, magĩtuĩka atongoria kinya a Babuloni tondũ Ngai arĩ hamwe nao. Presence ya Ngai no ĩtũme ũthereme ona ũngĩkorwo wĩku. Ũngĩtĩkĩra gũtwarana na Ngai na kũmatha Ngai, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra. Na he maandĩko mangenagia mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 112 mũraini wa kana ugaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũrũngĩrĩru ona arĩ nduma-inĩ nĩatheragĩrwo nĩ ũtheri, ũgatherera mũndũ ũcio mũtugani, ningĩ nĩ arĩ tha na nĩ mũthingu.
nĩ kiugo kĩa Ngai. Mũndũ ũrĩa mũrũngĩrĩru ona arĩ nduma-inĩ, no ũkorwo wĩ nduma-inĩ, maybe nĩ organization ũraingĩrĩrwo, nĩ ũrakinya handũ andũ acio ũkona ta marakũingĩrĩra. Maandĩko ma Ngai maraiga atĩ mũndũ wa Ngai ona arĩ nduma-inĩ nĩ atheragĩrwo nĩ ũtheri. Tokorwo nĩ ũgakinya handũ ũkarigwo kaĩ kũrathiĩ atĩa, gũtirĩ mũndũ ũrakũ celebrate, gũtirĩ mũndũ ũrakũ appreciate family-inĩ, ukahana kĩrĩa twĩtaga a black goat, you are always on the wrong. Maandĩko ma Ngai maratwĩra no thrive kinya harĩa ũtara celebrate, kinya harĩa ũtarendwo. Danieli, Shadrach na Meshach na Abednego mokirio maita maigana, kinya magaikagio mwaki-inĩ, kinya magaikio magaikio kũrĩa mĩrũthi ĩrĩ. No reke ngwĩre presence ya Ngai yarĩ hamwe nawe. Na mwaka ũyũ wa 2023 okorwo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩgũtũma tũrise ĩtũhane maguta, ona ũngĩmaikia maini mokaga to the top, okorwo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩgũtũma twambate, my brother na my sister, nĩ presence ya Ngai ĩgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Na rĩkorwo Ngai atũteithia tumenye atĩ ti kũrĩa tũrĩ, ti mawĩra marĩa tũrutaga, ti andũ arĩa matũrigicĩirie, no ngorwo ndĩ Saudi Arabia, no ngorwo ndĩ Lebanoni, no ngorwo ndĩ kũ, no ngorwo ndĩ India, no presence ya Ngai hamwe nani ĩkũmake difference thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Nĩ Ngai ũrĩa ndĩ nake ũmekaga difference. Ũkona ũgĩcelebrate wĩ mabũrũri mogeni ta Danieli, Shadrach na Abednego, nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe nawe. Na nĩguo ndĩrenda wĩkĩre hinya atĩ irrespective ya kũrĩa ũrĩ, Ngai no akwambararie, Ngai no akũrathime, Ngai no atũme mũtũrĩre waku ũthereme, presence yake ĩ hamwe nawe. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ tũretĩkia mwaka ũyũ wa 2023 kũrĩa guothe tũngĩkorwo tũrĩ, Ngai nĩ egũtũrathima, Ngai nĩ egũtwambararia, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria Ngai atũrathime. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra, tondũ nĩ tũgũtwarana hamwe nake. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ kũnyitanĩra na niĩ, reke tũhoe. Nĩ thengio Ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na ũgatũririkania o rĩngĩ atĩ environment ya kũrĩa tũrĩ tiwe tũmaga tũrathimwo kana twage kũrathimwo. Ona tiwe dictator mĩtũrĩre itũ gĩkorwo ĩhana atĩa. Ciana ciaku irathimagwo na igatherema, marĩ werũ-inĩ, marĩ kũndũ kũnoru, marĩ njera, marĩ kwa Potifa, marĩ kũndũ marendwo na kũndũ matarendwo, ciana ciaku nĩ itheremaga. Nikĩo ndahoera my brother na my sister arĩa marakwĩhoka nĩ ũndũ wa kwambarario nĩwe mwaka ũyũ wa 2023, amwe me hostile environment, amwe me family-inĩ, amwe nĩ atumia matiraiguana na athuri ao, amwe nĩ athuri matiraiguana na atumia ao, amwe me family ciĩna mbara, amwe nĩ relationship ĩramadrain, amwe nĩ mawĩra, kũndũ marokĩrĩrwo na kũndũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno marathiĩ na mbere matarĩ mega. Nĩ watũririkania Ithe witũ atĩ we wambararagia ciana ciaku ona mangĩkorwo mekũ. Na nĩkĩo ndahoya ũririkane my sister na my brother mambararie thĩinĩ wa mawĩra mao, thĩinĩ wa biacara ciao, thĩinĩ wa family ciao na relationship ciao. Reke wega waku na ũtugi waku ũtuĩke cia kũmakinyĩra. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku gĩkorwo rĩ hamwe na ithuĩ, no tũrĩithie mũthenya ũyũ wĩ guothe tha ciaku no ũtugi waku tũkinyĩre thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Nguga Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho na ndakena mũno nĩ kũnyitanĩra hamwe na niĩ. Samuel Ndugai, my brother, wĩ kĩrathimo, na nĩ ndakena nĩ gũkuona. Thengi nĩ kũnyitanĩra hamwe na niĩ tabarĩro ya Gĩkũyũ. You are such a blessing. Wĩ kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ngai akũrefresh ũrĩa ũrefreshaga. Na inyuothe mwerorera, Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũgĩe na mũthenya ũyũ ũrĩtwo nĩ tha cia Ngai na ũtugi wake na tha cia Ngai imũkinyĩre. Asanteni sana, rathimo-inĩ Ngai.